Thengia na twarĩ haha nawe wiki ta 2 hetũki, ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩa ĩrĩ oho kahinda-inĩ karĩa tũrĩ rĩ, ti thirikari ĩroerera mawoni ma mũingĩ na kinyi kana na seriousness ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ finance bill ya 2023 2024 rĩ, mũingĩ nĩ wathire ũkĩruta mawoni, na gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 90 kĩarutire mawoni ma gũkararia finance bill, tondũ mauga finance bill ĩno rĩ, yahetũka ũrĩa ĩhana rĩ, nĩ ĩgũtũhinyĩrĩria. No na kũhana ũguo rĩ, twerirwo no nginya tũmĩmerie ona ĩ hiũ ta waru. Twerirwo no nginya tũmĩmerie, na mũkenya akĩmĩmeria. Koguo rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩcenjetie, tondũ andũ no arĩa bill ĩno ĩrarehwo no arĩa marehete ya 2023 2024. Ngĩmĩrora rĩ, ngiuga atĩ nyamũ ĩno, niĩ harĩ niĩ maitho-inĩ makwa hatirĩ ũndũ mwega rĩ, ndĩ ta mbeũ njĩthĩ number one. Mbeũ njĩthĩ ya ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, mawĩra maingĩ me thĩinĩ wa ng'enda. Hatirĩ mawabici tũrandĩkwo. Mũndũ arathiĩ laptop-inĩ yake, akaruta wĩra, akagĩa ciringi, akahota kwĩyenderia. No rĩu warora finance bill ĩno tũrarĩria 2024 2025 rĩ, ĩna proposal cia kuongerera nginya igo nĩ maugĩte ũhoro wa withholding tax in 2023 2024 ya andũ arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa ng'enda ng'enda cia ũkinyanĩria. Cia kinyanĩria, you see. Rĩu rita rĩrĩ no mathiĩte ho na maka introduce magoti meho ma gũtax mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra thĩinĩ wa ng'enda, digitization. Makĩruta mawĩra macio rĩ, na nĩ ndaugĩte the last time rĩrĩa twarĩ haha rĩ, mawĩra macio rĩ ti regulated. Yuthi aingĩ arĩa mararuta mawĩra macio ma ng'enda rĩ, aingĩ ao mahinyagĩrĩrio, tondũ gũtirĩ mawatho magathike magũtigĩrĩra atĩ mũcara ũrĩa mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra ng'enda-inĩ ararĩhwo rĩ, nĩ mwega kũringana na wĩra ũrĩa araruta. Koguo nĩ mahinyagĩrĩrio mũno. Rĩu thirikari yũkĩte ĩtarĩ ĩrathondeka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũgitĩre, akĩruta wĩra nĩ araheo mũcara o ta mũndũ ũrĩa araruta wabici-inĩ rĩ. No nĩ marenda gũka matigathĩkĩte watho wa kũmũtetera atĩ aheo mũcara kũringana na wĩra ũrĩa araruta.